mamwe maria tukuharireirie Inooro Hwaini. Gavana wa Meru kuruguria kiama kia Devolution Empowerment Party no akauga gitikarugamia muhuraniri wa president. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jama, wapi. Gikundi kia ateti kuma gitaru kia Mount Kenya kwiyukia Raila Odinga na kumuhetokia ahoranira giturwa gia president. Munini wa president augite Kenya ni hetukite gikiro gia gukorwa na uteti wa ukabira uria ugunaga o atongoria amwe. Gakena muno ne gukorwa nyitanire nawe hwaini wa umothe gamba gukunyita ogeni na gucokeria ngatho ni gwitikira kurerera ceceni ya Inooro TV na gwitikira ukorokirorera mohoro maitu nie njitagwo Jabi Wanjao mutori witu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia na riu tukiambiriria ni ati gavana wa Meru Kiraito Muriungi ni aruguritie kiama kieru kiria kiretwo Devolution Empowerment Party gikihuthira ruri rwa kiama kia Bathi. Kiraito akiuga kiama giki gitirongoreirie kuhitahitanira giturwa gia president githurano-ini kia mwaka ukite. Kwa ihinda riri kiria Kiraito augite aranyotera ni gutuika gavana wa kaunti ya Meru itena ria keri. Jega wa Wambui niwe uharirie ripoti ino. Bomas muciĩ munene wa Nairobi ni kugutafanĩirio igongona ria kuruguria kiama gia Devolution Empowerment Party DP gigitongorio ni gavana wa Meru Kiraito Murungi gikihuthira ruri rwa Bathi kana bus. Ruri ruria rwahuthagirwo ni kiama giake kia hau kabere ya Alliance Party of Kenya mwaka wa 2017 aria manyururagia kiama giki makihunjia ndumiriri ati ni kiahukire makiheo ndumiriri. So what I'm telling them from here is, please mind your own business. Leave the bus alone. Leave the bus alone. Kama ina mafuta, it is me who will know where to fuel. Oharumiriria kiama giki makiuga ni kienjeire mithingi mirumu yake uteti oriri bus irikitie kuhurwo shafi mena witikio nikio gikamahe uhotani mwaka ukite. Kiraito akihitanira kanya ga gutuika gavana wa Meru itena ria keri. We were registered the other day. We are not ready to fight for presidency at this time. So 2022 we are going to choose which presidential candidate to support. But 2027, Ambassador candidate will be on the ballot for presidency. In the next 8 months, we must grow our membership by at least 2 million members. Kule South Imenti wengine wameniuliza, ndio hata mimi nawania kiti cha bunge cha South Imenti constituency. Wala wameuliza MCJ ni nani? Ni mimi. Kiraito ugite kiama giki tigia kwirira waji kuciraniro itakinyanagira andu ethi na aria mena mawathe matura-ini aria amwe aria maigitwo kamuhari-ini ka mbere ciraniro-ini ciake kuri andu a Meru. We shall prioritize the financial empowerment. I know what I'm saying, not empowerment generally, financial. Nataka kushukuru chama ya basi kwa kuchukua walemavu kwa zote za Kenya. Kwa hivyo ile kitu tunaomba watu wetu, hii chama tukisupport, unainua mlemavu, unainua mama, unainua youth, ndio unaona sisi atubabaishi. We are there, we are chonjo. Akina mama, ndingereka luke miga unavu. Thutha wa kiama kia Mbasi gukorwo gikirugurio na mutongoria wa gavana Kiraito Murungi kuga ati gitigukorwo gikihitahitanira hari giturwa kia president mwaka ukite. Riu maitho mothe marorete ni kiama kiriku giki megukorwo makinyita mbaru
makiria hoka ni kihitahitaniro kia o president. Nilifotera Inooro TV kuma Bomas mji munene wa Nairobi. Munini wa President William Ruto augete bururi wa Kenya ni uhetukite gikiro gia gukorwo na uteti wa okabira, akiuga ni muhetuke ni mahinda na ukoragwo uri wa kuguna atongoria amwe bururi-ini. Akiaria hindi ya icera riake kaunti-ini ya Kwale kuria anyitĩtwo ũgeni ni governor kaunti-ini ino Salim Mvurya, ahinyĩrĩirie ati atongoria no nginya manyitane na marutithanie wira wa kurehe ugaruruku bururi-ini uyu hamwe. Taunini ya Kinango, kaunti-ini ya Kwale, ni kwa munini wa President William Ruto ekinyetie hindi ya igongona ria kuhoera na kuruguria kirikaniro githeru kiria kiandikitwo na ruthiomi rwa Kiduruma. Guku ni kuahũrĩire kiama giake kia UDA ndefe, akiuga kiumbĩtwo mũthingi-inĩ wa kũnyitithania Kenya na atĩ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte ndũngĩthiĩ na mbere andũ makĩhũraga ũteti na ciama ciumbĩtwo mĩthingi-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Tafadhalini na wauliza viongozi wetu wote ya kwamba ukabila unafaidi viongozi wachache, lakini umoja wa Kenya inafaidi wa Kenya wote. Siasa ya kona hii na kona ile inatugawanya. Ndio sababu tumejenga chama ya kitaifa kuunganisha Wakenya wote. Augete hamwe na kunyitithania bururi uteti wake kiama-ini kia UDA wekireire gukuria na kurugamia biacara nini, uhoro uria wekiritwo hinya ni governor wa Kwale Salim Mvurya akihurira Ruto ndefe gugathurwo ta president githurano-ini twerekeire kia mwaka wa 2022. Wewe na watu wa Kwale ni kitu kimoja, kwa sababu maendeleo ya Kwale umeyachangia pakubwa, na sisi unajua hapa tumefanya kazi, Kenya inajua. Ni kweli si kweli? Ama Kenya haijui Kwale tunafanya kazi vizuri? Na ndio maana sisi tuna slogan yetu. Tunasema tunataka kazi iendelee. Nikuombee kwamba Mungu akubariki, Mungu akupatie matamanio ya moyo wako, kwamba wewe Mungu akuinue uwe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Ama tunasemaje hapa Duruma? Tuko hapa tumejipanga pamoja na gavana Mvurya na kina Mwashetani na kina Faisal, tukasema hii Kwale itakuwa ya UDA tukiongezwa na nani? Na naibu wa rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo naibu wa rais, wewe zunguka, sisi wanajeshi wako hapa tumeamua tukasema ya kwamba tutasimama na wewe. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 wakireirie gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya makĩririkanio gwĩthemana na ũteti wa ũcogeri wa ngũĩ na rũmena. Hatujafanya translation ya neno la Mungu kwa sababu tunataka kila kabila ikae kivyake. No. Tumetengeneza neno la Mungu ndio itulete pamoja, so that it can unite us. Na mimi nataka mkienda kusoma Biblia yenu kwa Kiduruma, muende muanze na hapo Mathayo 5:9. Start there. Biblia inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. Itemi rĩa kanitha wathani-inĩ wa bũrũri-inĩ rĩgathĩrĩirie igongona-inĩ rĩrĩ, munini wa president akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na kanitha gũkũria maũndũ marĩa mekĩrĩire ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Atongoria atatu a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance nio Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka matinda kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kuria mathire na mbere na kwihurira ndefe na kwendia kioneki kiao mbere ya gĩthurano kinene kia mwaka ukite. Marĩ mũthiũrũrũko wa gĩtarũ gĩa ithũĩro wa bũrũri makĩranĩra gũkahũthĩria a Kenya mũrigo wa magoti na nuthu gũthondeka wonjoria wa bũrũri wa mathaa 24 kũhũrana na ciĩko cia ungumania na gũtura mieke ya mawĩra. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Senate gĩa KANU Gideon Moi atwarire kampeni ciake Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mwananchi anafuliza na kule juu serikali inafuliza madeni makubwa kutoka ngambo, na sisi ndio tunalipa kupitia kwa ushuru. Kwa hivyo lazima tuwe na serikali imara. Nchi lazima iokolewe na wafisadi,
ambao wanaibieni pesa zenu na kuja kuwaonga na hizo pesa, alafu mwachague nchi itaenda mbaya. Tunataka kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Tunataka kuleta mabadiliko. Trans Nzoia ndiyo granary ya Kenya. Mali ya umma ambayo mali ni zenu. Wale ambao wanapora alafu nyinyi kuwe maskini. Ugakinyeria mweri-ini wa gatatu mwaka ukite, arutani othe ni makandikithio weru ni komishoni ya arutani ya TSC itaminira kuhurana na arutani a maigirira aria makoragwo ruhonge-ini ruu. Maya mokite riri thirikari iri mihango-ini ya kuongerera namba ya arutani kumana na kuongerereka kwa arutwo na ukinyaniria wa mutaratara mweru wa githomo wa CBC. Haron Njoroge wa Maina niwe hariirie riboti ino. Wandĩkithia wa arutani na njĩra ya kuoya irore ciao nĩguo kũmenya maũndũ megiĩ o mũrutani na ona kũhũrana na arutani a maigĩrĩra ũgatabanio kuma mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. We have what we started. We were piloting the biometric, and then we have asked our teachers to update. This is something that is in the code at the regulation 29 that we must continuously update teacher records, and that's the register really. Commission ya TSC ire mihango-ini ya kwandĩka arutani makiria kuihuria ihoro ria arutani 104 riria riri kuo bũrũri-inĩ, arutani 60,060 makibatarania cukuru-inĩ cia secondary na 50,050 makibatarania cukuru-inĩ cia mũthingi. Kuma mwaka muthiru bata wa arutani bũrũri-inĩ wongererekete na makiria ya maita meri kumana na wongerereku wa arutwo macukuru-inĩ kumana na ukinyaniria wa githomo kia o muhaka na o mwaka kuma mwaka-inĩ wa 2018 thirikari ikoretwo ikiandĩka arutani 5,000 tiga mwaka muthiru yandĩkire arutani 8,500 mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte igĩtanya kwandĩka arutani 35,000. As you know, obviously is a drop in the ocean. We have over 100,000 103,000 shortages in the country. So when you are given 5,000, you don't even know how to distribute these teachers in the schools. But that's the trend. Wandĩki ũyũ wa arutani wĩkĩrĩirwo nĩgetha gũkinyaniria arutani arĩa makabatarania mwaka-inĩ wa 2023 kuona gũgakorwo na arutwo ikundi igĩrĩ arĩa makaingĩra secondary. Gĩkundi kĩmwe nĩ kĩa arĩa magakorwo marĩkĩtie kĩrathi gĩa kana na makĩingĩra form 1 na gĩa kerĩ nĩ arĩa magakorwo marĩkia kĩrathi kĩa 7 makĩingĩra junior secondary, arĩa magakorwo marĩ mbere gũithĩrania gĩthomo gĩa CBC mĩaka yothe ya cukuru cia mũthingi. Bũrũri-inĩ kũrĩ na arutani 341,760 handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Fatma Chege augĩte harĩ bata thukuru cia university kwambĩrĩria kũgarũra mathomo mao nĩguo maingĩrane na mathomo ma CBC. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũteithia gũtwarithia na mbere kĩrĩa arutwo marathoma cukuru-inĩ cia mũthingi. Karo Kinyugo wa Maura arĩ na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo university-inĩ ya Kenya, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Fatma Chege orĩtie thukuru cia university kwambĩrĩria gũthondeka mathomo marĩa makũingĩrana na mũtaratara wa CBC ũrĩa ũrathomwo thukuru-inĩ cia mũthingi ihinda-inĩ rĩrĩ. Arutwo mbere ya gĩthomo gĩa CBC makaingĩra university mĩaka 8 yũkĩte. It's for them to be doing research down there, observing, looking at the courses that are happening there at the basic level and in relation to the courses that they are offering, for them to look at how the pedagogy, the teaching styles and the learning styles are changing down there, and remembering these graduates will come to the university. Ikinya rĩrĩ rĩratacũkio nĩgetha arutwo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na mathomo marĩa marahe mũrutwo mweke wa kũrũmĩrĩra mwena ũrĩa ũritũ wake ũkomeire. And as we speak, the Commission for University Education is working with our State Department and giving us someone who will be in our technical committee, so that as the curriculum is rolled out from basic education, the university is well informed and start positioning itself on how.
Fatuma augite kuri mishamanio gukura igithie na mbere ya kuona uria mubango uyu wa kugarura mathomo ma university ugukinyanira. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Na riu tukamba twikirie oro hanini ngoro ndaku ndatumai ndukamake ntugucokereria thutha wa kahinda gatari kurai.